Namba nene ya Kenya nimeyumiririe umuthi kwiyonera nyanjara cia nyamu cia githaka ari muthi uria thirikari iraigite keheri na kuhe akenya mweke wa kuingira gutari marihi. Akenya aria magucerete runyanjara rwa nyamu cia githaka rwa Aberdares makiuria thirikari kuigaga muthi ta uyu keheri maita maingi niguo akenya makagiaga na mweke wa kwiyonera bururi wao. Tondu andu aingi no maremwo ni gukinya guku, transport no irehe thina gucoke andu mage gukorwo magikinya maigua ni kurarihi makona kanya na ni undu ni free ri andu ni magukorwo makiingira na ni maguka kuona kiria Nyeri county nakio na mone uthaka wa Nyeri. Ciana riria ciaigua uhoro wa national park ringi ni ciciragia undu uyu no undu wa gukwo ni athungu kana andu athingi matire mamenya ati onao no makorwo mari tourists in their own country. Akiaria ihinda riu minista wa ugendi guku bururi-ini Rebecca Miano augite thirikari iratanya namba ya agendi ni kuongerereka kuma milioni 2.4 mwaka uyu nginyagia milioni 5 mwaka wa 2027. Mwaka wa 2023 ageni acio mari 2 million, koguo ni kuonania ati namba citu no irathie ikiongererekaga na gugikinya mwaka wa 2027 turatanya ati ni tugakorwo tugikinyia ageni milioni 5. Oho ni athingatite akenya kuhimbiria mutugo wa gucera kwiyonera uthaka wa bururi wao. Twarora haria mbere ni kuona ati twathie na mbere na kuonania uria bururi witu huana ni tukuhota kuguciriria agendi aingi. Na oho augite thina munene uria ugumeira ruhonge rwa ugendi ni ugitiri, akiuga ministry yake ni nyitaniire na ministry ya ugitiri wa thiini niguo kugacirithia ugitiri nyanjara-ini cia nyamu. Ni tukoretwo na maundu na mathina hihi mara affect sector no itu hihi security, no ni turathie na mbere kugia na mibango ya gutuma ati challenges icio ciothe ni turaci address. Akenya ni marutirwo ritana ni thirikari gucera nyanjara-ini cia nyamu cia githaka nigetha kwiyonera uthaka uria ukoragwo kuo. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njitagwo Theuri.